Afrika MP wa Roysambu kuria Nairobi ndemwire aterere andu amaragwa mwezi munene witu Rigathi wa Gachagua ni amwara kiama ni turakiruguria mweri ukite nimugiatereire turoigire aterere gitaro giki gitu gia gatagati gutire hende tugacoka gutuika cierunde cia kuheana kura kwa mundu woka neguo ati o mundu woka twetia kura tukamuhe kiama kiu nikio munene witu Rigathi wa Gachagua arethiaga metha-ini nakio kwariria thirikari neguo kana tiguo twaicire mbathi ati tondu ni aruruma twarikia kumihaica o twakinya mutito gatagati tukirwo tucuke na tondu turerwo tucuke mbura thecete thi munene witu ithera ingatirwo korwo twari na kiama munene witu ndangaingatirwo korwo twari na kiama uria twagagitio mbunge tutigiagagitio ni undu woguo kiama kiu wona gioka turenda mukinyite mbaru inyuothe na mutuike members inyuothe neguo kana tiguo ithuothe tuthithwa Rigathi wa Gachagua rekai ndemwire mbara ria tuthiete mbara ya kura aciari aria mena ciana cie form 4 ndenda kumuthaitha ciarikia gwika kigeranio kia form 4 mwaka uyu mutigire ciana icio ni ciagia kibande na ni ciandikithia taikia kura neguo kana tiguo mwaka wa 2026 iria nacio igeka form 4 nao meandikithie nigetha kahinda goka tugatema muti muri wa itimu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Niko na mheshimiwa wa Starehe kule Nairobi, Mheshimiwa Mwago. Andu amarago murega regi nie njitagwo Amos Mwago Maina kuma Starehe constituency haria Nairobi gatagati haria mutuma cianu cianyu cigoka gwetha mawira na ingi igoka guthoma Nairobi no Kasongo kana akona ni wega amorage mamuria ciuria na nikio ndiguku muthe nigetha nyone itungati cia maragwa aria mena ruo rwa ciana citu iria cioragirwo nigana mena ruo rou muthenya uria tugacemania na mundu ucio ni mugamucokeria kiuria giake nie ngumuria andu amaragwa muikare na kura twetere muthuri ucio hindi ya 2027 tumuinukie Sugoi athie akorage ciana ciao no ti ciana citu etiguo andu aitu vijana mpo vijana fire ni mwaigua mutongoria witu ni aroka na kiama etiguo na nie ndi hau ndeta Gen Z kwa sababu hii chama ni ya sisi vijana. Vijana wangapi wako tayari tuingie chama ya Rigiji? Vijana wangapi wako tayari kuingia Rigiji? Mimi niko pale kuangalia interest ya nyinyi vijana, to make sure tumetuma Kasongo nyumbani, tutengeneze hii nchi kwa sababu sisi ndio tutabaki na hii nchi. Si ni kweli? Asanteni sana watu wa Maragwa, must go. Ni wangapi nasema Kasongo must go? Wangapi wanasema Kasongo must go? Asanteni sana na gayo amuradhime. Tuko na Mheshimiwa Peter Mwadhi, alikuwa mheshimiwa wa Limuru. Makofi. Aya Maragwa Maragwa geithia iwega nigetha ndimwire ni atia Maragwa ino mutio o mugiko uria hasa ni ari kwa guku maito imete na ha gituto ni mukui no ni ndari mheshimiwa wa Limuru miaka 10 na riu twi mwana wa Rigi nyumete Kiambu na ni muno andu amaragwa na murangane kuona ni mwendete Rigiji akorwo ni mureroreire ira ni muronire mundu wiho aragia ta mundu urenda gutahika ni muramuonire Kiambu araugererio aratonya rungu rwa ngari hindi agoka guku ni akaria ni mugetekera mundu wothe uranyitanira na thirikari iroraga ciana citu ni musaliti sio musaliti ni musaliti mundu uranina githomo gia ciana citu ni musaliti si musaliti mundu urathukia mutibabu wa hali ya afya ni musaliti si musaliti Kasongo ni kega
nä karagia maheni manainä må guo nä amaroiga Kasongo kaende kä å ria kä a må ico mwä tayarä kå ingä ra kä ama nä mwä njamba ä no ä na kä ama na nä nä kä roka mweri wetano ndä mwä re kaå ndå kä ama kä u nä kä ega na nä gä thaka na niä gakorwo ndä wa mbere kå ingä ra nä igana metä kä rä te kå ingä ra kä ama kä u na rå cio tå karirikana gå thikä rä ria Rigiji aroigire maheni mau mothe maraheanirwo gå mwena wa Mount rå cio nä guo agathiä gå cokeria må ndå å cio tondå må ndå å cio araragia ta ataramenya nä atä areka nä å ndå wa må twe gwä ka atä a nä å ndå wa må twe gwä ka atä a aende ciende inyuä må ya Ngai na ndamå hoera Ngai må no må rä ega. Thank you very much. Haya, Mheshimiwa Rutere kutoka Nairobi, sema 1 minute and then Mheshimiwa Nongari ndio nimalize. Andå a Ngai må rä ega, andå a Ngai må rä ega, andå a Marogo må rä ega. Ithuĩ nĩ tũkenete mũno tondũ nĩ tuoka ũmũthĩ kũigua atĩ mũjumbe wanyu araheirwo mbeca aramũtiganĩria. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ mwega, nĩ mũkamũinũkia. Mũndũ wothe woire kamu akiuga nĩ akainũkio, mũndũ wothe wainũkanire akainũkio. Niĩ njĩtagwo Mũrĩithi wa Rutere, nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Roysambu na Nairobi yothe rauga no Gachagua.
Afrika MP wa Roysambu kuria Nairobi ndemwire aterere andu amaragwa mwezi munene witu Rigathi wa Gachagua ni amwera kiama ni turakiruguria mweri uyu ukite nimugiatereire turoigire atiriri gitaro giki gitu gia gatagati gutire hende tugacoka gutuika cierunde cia kuheana kura kwi mundu woka neguo ati o mundu woka twetia kura tukamuhe kiama kiu nikio munene witu Rigathi wa Gachagua arethiaga metha-ini nakio kwariria thirikari neguo kana tiguo twaicire mbathi ati tondu ni aruruma twarikia kumihaica o twakinya mutito gatagati tukirwo tucuke na tondu turerwo tucuke mbura thecete thi munene witu ithera igatirwo korwo twari na kiama munene witu nangeigatirwo korwo twari na kiama uria twagagitio mbunge tutigiagagitio ni undu woguo kiama kiu wona gioka turenda mukinyite mbaru inyuothe na mutuike members inyuothe neguo kana tiguo ithuothe tuthitho wa Rigathi wa Gachagua rekai ndemwire mbara na tuthiete mbara ya kura aciari aria mena ciana cie form 4 ndenda kumuthaitha ciarikia gwika kigeranio kia form 4 mwaka uyu mutigire ciana icio ni ciagia kibande na ni ciandikithia taikia kura neguo kana tiguo mwaka wa 2026 iria nacio igeka form 4 nao meandikithie nigetha kahinda goka tugatema muti muri wa itimu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Niko na mheshimiwa wa Starehe kule Nairobi, Mheshimiwa Mwago. Andu amarago murega regi nie njitagwo Amos Mwago Maina kuma Starehe constituency haria Nairobi gatagati haria mutumaga ciana cianyu cigoka gwetha mawira na ingi goka guthoma Nairobi no Kasongo kana akona ni wega amorage mamuria ciuria na nikio ndiguku umuthi nigetha nyone itungati cia maragwa aria mena ruo rwa ciana citu iria cioragirwo nigana mena ruo rou muthenya uria tugacemania na mundu ucio ni mugamucokeria kiuria giake nie ngumuria andu amaragwa muikare na kura twetere muthuri ucio hindi ya 2027 tumuinukie Sugoi athie akorage ciana ciao no ti ciana citu etiguo andu aitu vijana mpo vijana fire ni mwaigua mutongoria witu ni aroka na kiama etiguo na nie ndi hau ndeta Gen Z kwa sababu hii chama ni ya sisi vijana. Vijana wangapi wako tayari tuingie chama ya Rigiji? Vijana wangapi wako tayari kuingia Rigiji? Mimi niko pale kuangalia interest ya nyinyi vijana, to make sure tumetuma Kasongo nyumbani, tutengeneze hii nchi kwa sababu sisi ndio tutabaki na hii nchi. Si ni kweli? Asanteni sana watu wa Maragwa, must go. Ni wangapi nasema Kasongo must go? Wangapi wanasema Kasongo must go? Asanteni sana na gayo amurathime. Tuko na Mheshimiwa Peter Mwadhi, alikuwa mheshimiwa wa Limuru. Makofi. Aya Maragwa Maragwa geithia iwega nigetha ndimwire ni atia Maragwa ino mutio omugiko uria hasa ni ari kwa guku maito imete na ha gituto ni mukui none ni ndari mheshimiwa wa Limuru miaka 10 na riu twi mwana wa Rigi nyumete Kiambu na ni muno andu amaragwa na murangane kuona ni mwendete Rigiji akorwo ni mureroreire ira ni muronire mundu wiho aragia ta mundu urenda gutahika ni muramuonire Kiambu araugererio aratonya rungu rwa ngari hindi agoka guku ndiakaria ni mugetekera mundu wothe uranyitanira na thirikari iroraga ciana citu ni musaliti sio musaliti mundu uranina githomo gia ciana citu ni musaliti si musaliti mundu urathukia mutibabu wa hali ya afya ni musaliti si musaliti Kasongo ni kega
nä karagia maheni manainä må guo nä amaroiga Kasongo kaende kä å ria kä a må ico mwä tayarä kå ingä ra kä ama nä mwä njamba ä no ä na kä ama na nä nä kä roka mweri wetano ndä mwä re kaå ndå kä ama kä u nä kä ega na nä gä thaka na niä gakorwo ndä wa mbere kå ingä ra nä igana metä kä rä te kå ingä ra kä ama kä u na rå cio tå karirikana gå thikä rä ria Rigiji aroigire maheni mau mothe maraheanirwo gå mwena wa Mount rå cio nä guo agathiä gå cokeria må ndå å cio tondå må ndå å cio araragia ta ataramenya nä atä areka nä å ndå wa må twe gwä ka atä a nä å ndå wa må twe gwä ka atä a aende ciende inyuä mwä ya Ngai na ndamå hoera Ngai må no må rä ega. Thank you very much. Haya, Mheshimiwa Rutere kutoka Nairobi, sema 1 minute. And then Mheshimiwa Nongari ndio nimalize. Andå a Ngai må rä ega, andå a Ngai må rä ega, andå a marogwo må rä ega. Ithuĩ nĩ tũkenete mũno tondũ nĩ tuoka ũmũthĩ kũigua atĩ mũjumbe wanyu araheirwo mbeca aramũtiganĩria. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ mwega, nĩ mũkamũinũkia. Mũndũ wothe woire kamu akiuga nĩ akainũkio, mũndũ wothe wainũkanirie akainũkio. Niĩ njĩtagwo Mũrĩithi wa Rutere, nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Roysambu na Nairobi yothe rauga no Gachagua.
Ruto pamoja. Kuja.